Umwe kwa umwe aikari aitora riri maroya kiria kinini mangihota kuhonokia na makoha thabari magisharia gwakurira amu kuria makoretwo magita muci kwarahite mai na gutingiikarika. Ni mĩiyũro irehetwo nĩ mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura kĩrũmanĩrĩrio mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa ũthararĩte mĩtũrĩre ya bamĩrĩ nyingĩ iria ciakĩte itũũra-inĩ rĩrĩ, o hamwe na gũcũngĩrĩra hathara ya indo cia makiri ma mbeca, o hamwe na ikuũ cia mahiũ ma aikari aya. Kuanzia siku ya Ijumaa tumeathirika na hii mafuriko. Vitu mingi zimepotea kama mimea, mahindi, maharagwe, na hata wanyama wamepata ugonjwa juu ya madhara hii maji mingi. Hii maji imekuja na katoka kwa hii Mpurubutia akateremkia hii mamanyata, akachukua mamanyata mingi. Tumechukua manyata kama 17 hapa. Kufuri mirago-inĩ nĩcio iratunga maitho amwe aikari othe kuma itũra rĩrĩ nĩ mehotorire na kũrĩra matũra mangĩ kũrĩa rĩu aikari matigĩtwo magĩkĩhoa mateithĩrĩrio na irio o hamwe na indo cia gũkomera, kuona gũtirĩ kĩndũ mahotire kuhonokia na rĩu matigĩtwo matarĩ na mwerekera mũtũrĩre-inĩ. Saizi hakuna kitu kwa hizi maboma yote. Kwa hivyo tunalilia viongozi wetu Koreyo Lelemein, MCA Ole Kudate wakuja utusaidie. Juu tumeona hii mafuriko itakuja kutuangamiza na hakuna mali tunaenda. Na hapa ndio tulikuwa tunaishi. Hapa ndio kwetu nyumbani. Kwa hivyo tunalilia hawa wakuja utusaidie. Mamilioni ya vitu zimepotelea kwa hiyo boma. Aikari maugite ni thina ukoretwo kuo kwa ihinda kuma riria mbura yambiririe, no gutiri ikinya ririra tacukio ni atongoria ao ria kumateithiriria, ona thengia ukorwo andu aingi ni matigitwo matari na gwa gwita mucii, na oho magitara hathara ya indo ciao na mimera yao iria yathukangirio ni mbura nene. Tumesumbuliwa kwa muda na maji tangu mwaka huu unyeshe hadi wakati huu, na kufikia sasa tumeathirika na mafuriko hii. Hatujapata msaidizi kutoka kwa viongozi yoyote. Kwa hivyo kwa sia leo hakuna kitu iko nyumbani, tumeama watoto na ng'ombe, kila kitu. Mubunge wa guthukio kuma mwena ucio David Sankok augite thina wa miaraho nukoretwo ukigumira aikari itũra rĩrĩ kwa ihinda, na riu kihonia kiria kingi mateithĩrĩria kunina thina uyu ni thirikari gwaka demu mwena ucio niguo kuiga mai maria makoretwo makiurira thi. Run of water ambayo inasumbua kila kijiji, kila nyumba. Kama serikali tungejaribu kutengeneza water pans na dams ili hii run of water isikuwe inatutatiza tu, lakini pia iko na faida, kwa sababu umeona manyumba mingi imeloa maji, watu wamehama, wako na shida. We have a crisis here. Itũra rĩrĩ rĩu rĩtigĩtwo rĩkirĩte na rĩtarĩ na riri, aikari mena mwĩhoko atĩ thĩna ũyũ nĩ ũkuona kĩhonia na mũthia mahote gũcokereria kwao mũciĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Allah.